Doesn't make any difference. Thutha wa riboti ya anake atano na arĩa merĩkanaga manyuaga sanitizer mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu atano acio nĩ mamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa Handi Kenya nĩwe Stanley Kamau, na ũrĩa ũmatũmĩte thibitarĩ nĩguo makorwo makĩamũkĩra ũrigitani na nĩguo makorwo magĩthũrimwo hihi kana no akorwo nĩ manyitirwo nĩ mũrimũ kahinda-inĩ kau manyuaga sanitizer ĩyo. Akĩaria na andĩki a mohoro, Kamau augĩte andũ ta acio matiagĩrĩirwo nĩ kũnyitwo amu ona manyitwo macoka kũrekererio no magathiĩ na mbere na gũkorwo makĩnyua sanitizer ĩyo. Gũkĩrĩ oro ũguo, Kamau nĩahoete andũ a wendi mwega arĩa maraheana sanitizer mamenye andũ ta acio marahe sanitizer nĩ ahũtu na nĩmarabatarania ona kĩndũ gĩa kũrĩa. Oho nyingĩ Kamau nĩahoete arũgamĩrĩri a thirikari makambaga gũtuĩria mũndũ kana nĩanyuaga njohi atanacoka kũheo sanitizer. Mbere mbere no nyanjie kũria andũ arĩa maraheana sanitizers na arĩa maraheana masks na atongoria othe gũkũ icagi-inĩ kwĩna andũ mũno mena ng'aragu. Mũngĩhe andũ sanitizers na masks na nĩ ũndũ mwega ũcio, mũmenye andũ acio mũtamahete irio, ũteithio ũrĩa mũraheana nĩ mũnini mũno, tondũ angĩkorwo mwĩra andũ maikare mĩciĩ matirĩ kũndũ marathiĩ, no nginya methe kĩrĩa makũnyua kana kĩrĩa makũrĩa. Heana sanitizers, tũkĩheana masks, tũrore mũno ũhoro wa andũ arĩa mena thĩna tũmahe irio. Ndagĩtarĩ augĩte ũnyui wa sanitizer nĩ ũkoragwo ũgĩthoria ciĩga imwe cia mwĩrĩ na kũrĩa augĩte nĩ moete ithimo kuma kũrĩ atano acio nĩguo makorwo magĩcithũrima. Some of the effect cia gũkorwo ũkĩnyua sanitizer tondũ ĩkĩrĩ na alcohol na methane, all those things, no ũkorwo ũkĩ develop side effects cingĩkorwo ikĩ affect major organs thĩinĩ wa mwĩrĩ. So harĩ blood test twa tũgũkorwo tũgĩ conduct nĩ ũndũ wa kũrora kana hihi no makorwo marĩ na any medical effect mangĩkorwo madevelopĩte kumana na sanitizer ĩyo makĩnyuire. Ũmwe wa atano acio nĩwe Gatũndũ Mangũ augĩte matacũkĩtie itua rĩu rĩa kũnyua sanitizer nĩ kwaga mwĩhoko na mũtũrĩre kahinda-inĩ gaka na kũrĩa rĩu maugĩte matigacokera ihĩtia rĩu rĩa kũnyua sanitizer rĩngĩ. Kũnyua sanitizer nĩ ũndũ wa wagĩrĩru, twanyuĩte sanitizer nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ kwagĩte kĩoneki kĩngĩ kana ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo mũndũ agĩka, na nĩ tũcokanĩrĩirie hamwe na arĩa marakĩhũthagĩra indo icio, nĩ tugĩte tũtikahũthĩra rĩngĩ kĩndũ ta kĩu ũguo. Thutha ũcio anake acio nĩ matugirwo na ngũkũ ona mĩkorobia hamwe na irio cia kũrĩa hamwe na mũrũgamĩrĩri wa Handi Kenya kuga nĩ egũkorwo agĩcera mĩciĩ-inĩ yao nĩguo akorwo akĩmateithĩrĩria kũgĩa na kandi ya NHIF nĩgetha anake acio mangĩkagĩa na mathĩna nĩ marĩhotaga gũthondekwo hatarĩ na ihĩngĩca. Apart from gũteithia andũ aya na ngũkũ na makorobia na irio cia kũrĩa, nĩ ngũcoka o famĩlĩ ciao marĩ othe nĩ ngũmarĩhĩra NHIF nĩgetha rĩrĩa mangĩoneka mena complications andũ acio othe makahota gũthiĩ thibitarĩ, makahota kũrĩhĩra ciana ciao na kũrĩhĩra nginya andũ arĩa makoragwo maikaranĩtie nao. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ, njĩtĩkaga Njũgũna wa Gĩtaũ.